we mwega muthikiriria na mwiroreri wa Mĩaki na Mĩmbi TV, ngwiraga haha niho muciĩ wĩigue wĩ muciĩ. O tũrathi kũrũgia mwaka mwerũ, thirikari nĩekĩra mũkana atĩ ũngĩenda kũhũthĩra fireworks no nginya ũgĩkorwo na marũa marĩa makĩagĩrĩire nĩguo kũripua. Andũ matinakenio nĩ ũhoro ũyũ mũno, angĩ maihũrĩtwo nĩ matũkũya nĩamu matinakena. Angĩ maramũria no nginya tũhũre, mũtũtware kũrĩa mũgũtũtwara. Ũngĩ akoria atĩrĩ, hihi nginya kũrũgia mwaka nĩtũrĩrutaga taxi? No nginya tũgakĩrĩhĩra. Andũ matikenetio nĩ ũhoro ũyũ amu mabatiĩ gũ celebrate kana gũcerekea hatarĩ marĩhi o mothe, nĩamu ĩkoragwo ĩ mũtindo kana ũndũire wa andũ othe, to Kenya kana o Gĩkũyũ-inĩ. Nĩ andũ othe kana thĩ yothe makoragwo magĩ celebrate kana gũcerekea ũhoro ũyũ, nĩamu ti kawaida kuona mwaka mwerũ kũringana na ndini nyingĩ. Ti andũ othe magũkorwo magĩkũrũgia mwaka ngũmenyithie, nĩamu mabũrũri ma nanja maingĩ ũkoraga ta United Arabs tingĩ makĩrũgia mwaka hamwe ta Christian, angĩ makĩrũgagia kuma mweri wa wena na hau ũguo, kana kanitha wĩtagwo Thabatũ. Wana wĩigua Seventh Day matigũkorwo makĩrũgia amu nĩ Christians majority, no rĩu ng'ima ĩgĩbuataga Christian tondũ nĩo na andũ aingĩ mũno. Ũracerekea sherehe ĩno ĩkũ? Comment hau thĩ na ũgĩtuĩke wa subscribe Mĩaki na Mĩmbi TV. Ngwĩraga haha nĩho muciĩ, o ihinda rĩngĩ ithuĩ nĩ tũmagara.